Nancy Baraza ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ya kuoya mawoni guothe bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia njũragano iria iratũngia atumia, augĩte thirikari ĩrĩ thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra njũragano ici nĩ ciakinya mũthia kaimana. Our mandate is quite clear. His Excellency the President wants this thing dealt with, and this is why he appointed the technical working group. From where we sit as a group, there is so much work which has been going on around GBV. Amwe a arĩa magwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ wa kũruta mawoni mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ morotete maabitha a borithi, makiuga matioyagĩra macira ma ngero ici na ũritũ na magaikia rĩtana kũrĩ o kwagaga kũmanyũrũria, no ĩndĩ makamahe ũteithio ũrĩa ũbatiĩ. Unazungusha hivi DPP, we have had association with DPP. Polisi anakupeleka hivi kama hiyo ya Machakos, nakwambia, na nataka uingilie task force, Madam Chair. Tumezungusha almost one month. Statement zinacollectiwa one month. Yeye unasikia yeye ni member of task force 5 months. Sembuse tu mtu wa kawaida. Oho atumia maugĩte matirĩ na ũgitĩri marĩ mawĩra-inĩ marĩa marutaga, na makauga mawĩra mao mabatiĩ maheo gĩtĩo, kuona hau nĩho monaga ũboco wao, na kũngĩkinya nĩ makũrutwo muoyo, bamĩrĩ cio igũtigwo igĩtangĩka. In terms of numbers of the people that have registered to the sex workers led organization directly, we are over 800,000. Yes, what is our recommendation? We are recommending decriminalization of sex work. Kuona to atumia matũngagio ngero ici, onao arũme nĩ mekũraga haceke, nĩ morĩtio kwagaga gwĩtigĩra na makeyumagĩria na kwĩyaria rĩrĩa matũngio mbara, nĩguo nao matigatigwo na thutha. Technical working group ni ya wanaume, ni ya wanawake. Vijana msi mjitokeze pia mtuambie shida mnapitia. Nĩ kĩũngano kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩguo kwarĩrĩria ngero iria ikoretwo igĩtũngio atumia, athuri, mbeũ njĩthĩ na ciana nini, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari na Akenya othe kũrũgama na kũregana na ngero ici. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ Nairobi, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.